Thothaitĩ ya kahũa ya Inoĩ ĩmwe ya thothaitĩ cia kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga iria irakoretwo itegwĩka wega harĩ ũrĩmi na wendia wa kahũa, arĩmi magĩkaya kumana na ũrũgamĩrĩri mũũru, no kuma rĩrĩa matabanirie mogarũrũku nĩ monete matunda mega na mũrĩmi akarĩhwo wega. Nĩ ndeto ĩrĩa yerekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno Felix Mũrĩithi Mwai hĩndĩ ya mũthĩ wa mathomo ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ Sacco ya Fortune kũrĩ arĩmi, akiuga hau kabere arĩmi marataraga hathara ya kahũa kao. Arĩmi aitũ nĩ mamenyete kũna kĩama kĩega, kũna management njega ndagĩka ĩno, na ngũmaacua atĩrĩrĩ indo ciao nĩ matũretere, nĩ tũkũmanage wega na nĩ tũramenya nĩ tũrarutanĩria na Fortune Sacco. Mwai ongereire atĩ kuma matabanio ũgarũrũku ũtongoria-inĩ wa thothaitĩ ĩno nĩ monete ũgarũrũku amu mwaka-inĩ ũyũ mahingĩte na kiro mirioni 1.5 cia kahũa kuma kũrĩ kiro 600,000. Collateral marandĩbĩra fertilizer 1,000 bags nĩ ũndũ nĩ moĩ kana nĩ monete kũndũ kũu nĩ kũramanĩnjwo wega na njĩra ĩrĩa arĩmi nĩ tũgũsupportana o tũgĩsupportaga Fortune Sacco tondũ nĩ matũnyitĩrĩire mũno. Tuge kawa biathara ya kawa nĩ njega. Arĩmi nĩ matũgĩrĩtie ũtongoria mwerũ makiuga nĩ monete umithio mũnene. Nĩ tũkoretwo tũgĩkena mũno nĩ management team ĩrĩa twĩnao kabinda-inĩ gaka tondũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithia ũrĩmi wa kahũa na njĩra njega mũno. Tũkoretwo thutha mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, no rĩu kuma twagĩa na new management team, improvement ya kahũa nĩ ĩkoretwo ĩkĩoneka mũno makĩria, ona kinya rate cia marĩmi ma kahũa igakorwo igĩthiĩ na mbere wega, kinya arĩmi magakorwo tũgĩkena mũno nĩ ũndũ wa improvement ĩyo. Mwena-inĩ wao Sacco ya Fortune matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri Emma Wandia nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũgacĩrithia ũrĩmi. Koguo nĩ tũramarũmbũiya na kũmaramĩria mĩeke ya kuoya marũni tumĩte kuma kwa 1 year, 2 years, rĩu to nginya 4 years. Ithuĩ ta Fortune twĩhamba tũbote gũkũria wealth ya members. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau.